magĩcemania na mũthuri ũcio akĩhika na mũthuri ũcio nĩwe wacokire kuo mistreat mũno. Na njĩra ĩrĩkũ? Athiaga akarĩo anyua njohi agoka akamũhũra yani mbara ũrarigwo nginya ĩtarĩ na gĩtũmi ũrarigwo kũrĩa yumire no ũrĩu. Hĩndĩ ĩyo mamu wanyu no mũrwaru? Hĩndĩ ĩyo mami no aragio nĩ mwĩrĩ, gĩthũri kwanza gĩthũri nĩ kĩamũgiaga mũno nginya ndendaga gũikara handũ hena heho kana kiugũ, nĩ aragio nĩ mwĩrĩ. Mũthuri ũyũ rĩu kũringana na nginya mistreataga mami twaikaraga tũkĩhĩngĩcanaga nake niĩ ona niĩ kuona ũrĩa kũringana na ũrĩa atreat mami. Ũrathimũ rĩu mũciĩ gũ confirm story ĩyo ndaigua nĩ ya ma, no rĩu ndinahũra gũ confirm atĩ ndirahũra ta njũĩ ndamũhũrire ngĩũria atĩrĩrĩ mami ahana atĩa ngwendaga kwaria nake. Response ĩrĩa ndaheirwo rĩ ona ndiabataraga kwĩrwo atĩ mami nĩwe ũragirwo. Reaction tu kũringana na ũrĩa anjĩrire nginya thauti ngĩmenya tu nĩ mami ũragirwo. Rĩu nĩyo ndacokire ngiuma kũu ngĩthiĩ mũciĩ ngĩtwarwo nginya mocarĩ ngĩkora mami atemangĩtwo kĩongo ahana ta enjagwo mĩtaro ya waru enjetwo na banga. Ngĩyũria gũthire atĩa ngĩrwo ũrĩa atemangirwo na akuire agĩtwarwo thibitarĩ tondũ atemangirwo. Ndiendaga kwarĩrĩria story ona thutha wa gũtemangwo rĩ mũthuri ũcio acokire rĩu ona ũrĩa eka rĩ akĩikia irima akĩyũraga. Ndauga ndume baba ndigũtambũra ũndũire ciragia ndietobora ta Kĩmakia niĩ no ndũire rohĩ andũ agĩcũnga tondũ baba nĩ ngũthũire wahũthĩrire maitũ dadi nĩ ngũthũire agĩa andũ agĩikia moko dadi nĩ ngũthũire ũkĩhikia mũkonge onake nĩ ndĩmũthũire menyaga ndĩaga kĩ dadi nĩ ngũthũire. Yes, ngatho cia mwanya mũno mwĩroreri wa KTN Infinity ũndũ mwena wa Ndua wa Mwangi. Mũthenya wa ũmũthĩ twagĩcera gũkũ kaunti ya Nairobi itũra rĩũĩkaine ta Rũai. Na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ mũgĩtũmenyerete twĩna aini anene, aini akũrũ, aini ahana hau gatene, na twoguo mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩcenjia kidogo tũkĩmũrehere njamba nini tũkorwo nayo tũgĩcia rũgano rwayo rwa kuma harĩa kĩambĩrĩirie na harĩa ikinyĩtie na harĩa na ũrĩa ũini ũramũtwarithia gwa kahinda gaka. Niĩ ngĩgũtereba ngagĩtwo wa Ndua wa Mwangi. Tathiĩte mũno reke nyite mũgeni witũ wa ũmũthĩ ũgeni akorwo agĩtũgeithia na agĩtwĩra marĩtwa make na kũrĩa akiumĩte. Yes, kwero ta gũtirĩ na ũru. Marĩtwa njĩtagwo Jimmy wa Njeri kuma Laikipia handũ hetagwo Ng'arua Kĩnamba. Ndaciarĩirwo kũu Ng'arua Kĩnamba mwaka-inĩ wa 1996 mweri wa kenda mweri 11. Mami mũtumia wĩtagwo Priscilla wa Njeri. Mũgĩciarwo mwaciarĩtwo mũrĩigana? Twaciarirwo niĩ nĩ niĩ irigithathi the first born. Thutha wakwa ndĩna brother erĩ ũmwe wĩtagwo Daniel Mũiga na ũcio ũngĩ rĩu last born wĩtagwo Isaac wa Njeri, Isaac Njenga. Kwanyu nĩ mwana atheri? Gwitũ tũrĩ anake atheri hatirĩ mũirĩtu ona ũmwe. Rĩu cukuru ndaciarirwo 1996 2002 ngĩthiĩ cukuru ndathomeire cukuru ĩtagwo Ng'eresha ĩrĩa kũu Ng'arua Kĩnamba. Cukuru ũgĩthoma primary kuma rĩu 203 ngĩingĩra wanu ngĩthiĩ ũguo ngĩrĩkia class 8 ngĩrĩkia 2010 ngĩthama Ng'eresha ngĩthiĩ cukuru ĩtagwo Shem Good Hope Matuĩku. Ũgũthama nĩkĩ? Rĩu nĩ kuma public rĩu ngĩthiĩ private at least kũgeria kũboost kĩrĩa. Kũu nĩkuo ndarĩkĩirie class 8 that was 2011. Ndacokire repeat ndahatũkire ndarĩ na marks 311 no ndacokire
ngĩcokera class 8 rĩngĩ tondũ ndakĩendaga gũthiĩ cukuru njega na ona rĩu warĩkia werwo cukuru ĩrĩa ũgũthiĩ nĩ D wacoka watara nĩguo werutanĩirie wagĩa marks njega ũkona ĩno cukuru aca we kaba njoke onokorwo ndĩna marks nyingĩ ũguo reke njokere mwethethe mbia thiĩ thomere cukuru njegega ũguo ngĩcokera gĩthiĩ ngĩthomera Nyahururu cukuru ĩtagwo Skylink. Wacokera wagĩire cigana? Ndacokera reke ngũhe story ĩyo ndacokera rĩ 2012 rĩ ndahatũkaga no nĩhakinyire handũ kĩgeranio kĩu ndiakĩgerire reke ngũhe gĩtũmi kĩgeranio kĩu gũtirĩ handũ ndakĩhũthĩra nĩkĩo kaingĩ ndiugaga ndacokerire ndiakĩhũthĩrire handũ ndacokire kũhũthĩra gĩkĩ kĩa mwaka ũyũ wa 2011 gĩkĩ kĩa 2012 rĩ he handũ hakinyire yani he hĩndĩ ndorĩte cukuru nĩũndũ reke ngũhe gastory kau nĩndirikanaga mũthenya ũcio kwarĩ he mũirĩtu wakuĩrĩirwo warĩ classmate agĩkuĩrĩrwo rĩu andũ magĩthiĩ kũmuona tũtiaiguanaga na prefect ona hanini twahĩngĩcanaga ũguo agĩcagũra andũ arĩa mathiaga kũmuona rĩ ndanjagũrire rĩu tũgĩtigwo kĩrathi tũrĩ andũ ta atatũ ũguo andũ ana mwarimũ rĩ okaga gũcanjĩra thimũ kĩrathi rĩ mwarimũ okaga agacanjĩra thimũ kĩrathi niho harĩ na socket ĩrĩa yarĩ hakuhĩ okaga agacanjĩra thimũ hau rĩu nona arĩa angĩ nao nĩmathire atigire thimũ hau acoka gũka rĩ thutha wa kuma na kũrĩa mathire rĩ acoka gũka rĩ akiuganga memory yake nĩyũrire memory yake ya thimũ na kũrĩ andũ na ithuĩ tũtigĩtwo kĩrathi rĩu niĩ ndatigĩtwo kĩrathi ngĩthoma rĩu andũ maugire niĩ nyuma kĩrathi ngũthomaga ũguo no nginya nĩ njiyire flash ĩyo ngwĩre haro ndarũmirio Gacioke wahũrirwo nĩtwahũrirwo no rĩu nĩnderagwo nĩ mũndũ tondũ nĩndatigĩtwo kĩrathi ngĩthoma no ndakwĩra ndahũragwo ũrarutithio nguo ndũrĩ t-shirt ndũrĩ na nguo ũkahũrwo na thabai rĩrĩa ndonire haro ĩyo rĩ ngĩũra cukuru ndora cukuru rĩ ngĩthiĩ hĩndĩ ĩyo nĩ Nyahururu handũ hetagwo Mũhĩndĩ no hakuhĩ na taũni ngĩũra cukuru ngĩthiĩ magũrũ ngĩthiĩ nginya ndathire nginya handũ hetagwo Karaũ ngĩthiĩ ngĩhenia mũtumia ũcio ngĩkora mũtumia warĩho mũtumia mũkũrũ ngĩmũhenirie kĩrĩa ngĩmũhenia ni story yakwa henya nĩ nyuma mũciĩ yani ndaingatwo yani ngĩmũhenia tu matũhũhũ maingĩ agĩtĩkĩra atĩ tũikare nake akĩnjĩra ndĩrĩmũteithagia kũmũrorera ng'ombe ciake kĩũguo ngĩikara ta mweri mũgima aciari ona matiũĩ kũrĩa ũkoragwo moĩ wĩ cukuru matiũĩ kũrĩa rĩu mũthenya ũmwe rĩ rĩu ngĩenda kũhũrĩra mami thimũ ndĩmũthime menye kana nĩoĩ ndirĩ cukuru ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũria kũhana atĩa mũrathire family gathering akĩnjĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu thutha wa kũrĩa akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩũkwenda kwaria na baba wanyu ngĩmwĩra aca ndikwenda kwaria na baba aca ndikwenda kwaria nake na ngĩrenga thimũ agĩciria atĩrĩrĩ harĩ kaũndũ ngwendaga kũmwĩra ndaigua mũthee hau ndetigĩra ndaga kũmwĩra rĩu thutha wa ũguo rĩ acokire akĩhũra thimũ rĩu confirm rĩu akĩhũra thimũ cukuru confirm ngwendaga kũmwĩra nona kũhũra thimũ rĩu mwanake ona ndatũire cukuru we nĩho amenyire ndikoragwo cukuru kĩmami ũrũre Nyahururu agĩetha na gabica agĩetha mwanake kũrĩa akĩũrĩire thutha wa wiki ĩmwe rĩ ngĩcoka kũmũhũrĩra rĩngĩ o bado kũmũthima ũguo akĩnjĩra rĩu ũrakĩhenia nĩ njũĩ ndũkoragwo cukuru rĩu rĩ kũringana na ruo rũrĩa aragia na ruo akanjĩra wĩkũngũgĩra thaa ici ngĩmwĩra mami ndũkangĩre rũciũ ĩti ndaumire cukuru rũciũ nĩ niĩ ngĩcokia cukuru ngĩthiĩ ngĩcokia cukuru ngiuga nĩ ndorire cukuru na ndacoka kĩkĩ ona matianjũririe kĩũria ngĩrwo we thiĩ wĩthambe ũcenjie nguo ũthiĩ kĩrathi
nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ mami ekũnjĩtaga rĩ, nĩ hakinyĩte handũ nginya hangĩhana ta ekũmathitanga, mwana wakwa nĩ mũkũndutĩra, no mũciari no nginya akiuga mwana wakwa nĩ mũkũndutĩra, yani akahana ta gũkũgĩa na icanjama kĩkĩ. Rĩu ũndũ ũyũ rĩ, thutha wa kũrĩkia gwĩka kĩgeranio rĩ, ũndũ ũyũ nĩ principal yani head teacher nĩahanire ta angĩherithia naguo, tũtingĩkũnengera kĩgeranio, gĩconoko kĩrĩa watũreheire kĩkĩ, yani akahana ta akanjĩra ndĩmũturĩrie maru agakĩkĩ, ndĩyo ndakorwo na kiburi, maru gũturianga niĩ no ndũrĩirie Mwathani. Rĩu ngĩtigana na kĩgeranio kĩu, ũguo na ndiakĩhũthĩrire handũ, ngĩcoka gũthiĩ secondary ndahũthĩrire gĩkĩ gĩa mwaka ũyũ ũngĩ wa 2011. Rĩu ndicaraga cukuru ĩyo mũno, tuma haha cukuru. Thutha wa kũrĩkia cukuru rĩu, thutha wa kũrĩkia primary nĩho ndathiĩ secondary ngĩthomera cukuru ĩtagwo Mwenje. Kũu nĩkuo ndekĩire form 4 ngĩrĩkia cukuru mwaka wa 2016. Ngĩrĩkia cukuru mwaka maũndũ ma cukuru mathirĩra hau nĩho ndakinyĩrie gĩthomo gĩakwa. Warĩkia thukuru maica magũtwarithia atĩa? Ndarĩkia cukuru maica, rĩu nĩho ndarĩkia cukuru rĩ, ngiuma mũciĩ, rĩu kũrĩa gĩcagi gwitũ Ng'arua Kĩnamba. Ngiuma mũciĩ ngĩthiĩ ngĩikara handũ hetagwo, rĩu ngĩthiĩ Nyahururu taũni, ndaikaraga handũ hetagwo gĩcagi kĩa Maina. Rĩu ndarutaga wĩra, he handũ ndahetwo wĩra wa kwendia mũtumba, hau hakuhĩ na kĩrĩa na stadium rĩu ya Nyahururu. Ndarĩhagwo 250 he mũthenya, na ũmenya 50 nĩ ũrĩire ranji watigwo na 200. Nyũmba rĩu nĩho ndekomborire nyũmba yakwa ya mbere, kĩengũthe kĩengũire nyũmba yakwa ya mbere kũrĩha rent ndarĩhaga 250. Ndarĩha kũu gĩcagi kĩa Maina ndarĩhaga 250. Ngĩthiĩ ũguo ngĩendendia mũtumba ũcio, ndendirie ihinda tuge ta mwaka ũmwe. Rĩu ngĩtigana na mũtumba, ngĩona wĩra ũyũ ndũrandeithia, wĩra ũyũ wa 200 ngĩambia rĩu, hau nĩho ndambirie kwendia kahũa. Kahũa nako ngĩendendia. Wandĩkwo kana? Kahũa rĩu ndagũra gĩbũyũ gĩa kahũa. Kahũa ga kũnyua? Ndagũra gĩbũyũ gĩa kahũa na bucket ya mandathi ũguo, kũruga kahũa na mandathi kwenderia andũ ũguo. Ũcio nĩ mwaka wa 2018. Kahũa ngĩendendi ũguo 2018 ũguo. Ngĩtigana na kahũa ngĩũka, rĩu nĩho ndathamĩire Eldoret. Ndathamĩra Eldoret rĩ, koca reke ngiuma Eldoret rĩ, ngiuma rĩu Nyahururu rĩu ngĩthiĩ Eldoret rĩ, ndirikanaga ndathire. Nĩ wagũtwarĩte Eldoret? He my cousin waikaraga kũu, rĩu ngĩthiĩ tarĩ gũthiĩ kũmũcerera, gũthiĩ kuona kũrĩa aikaraga. Although ndathiĩ rĩ, tũtikarire mũno, no mweri ũmwe tũkĩinũka, no rĩu ndacokire ngĩcoka Eldoret rĩu rita rĩa kerĩ. Ngĩcoka rita rĩa kerĩ nĩho ngwendaga gũkwĩra, ngĩcoka rita rĩa kerĩ rĩ, ndathire, ndirikanaga ndarĩ na 2,000. Ndakinya Eldoret rĩu ndĩrenda kwambia kũkwĩra, rĩu ndasetũrire Eldoret, ndarĩ na 2,000. Ngetha rĩu ngũkwĩrĩte kũrĩa Nyahururu nyũmba ĩrĩa ndĩraikaraga nĩ yakĩte. Rĩu niĩ ndĩreka mathabu, 2,000 ndĩna mbeca nyingĩ mũno, na nyũmba, onokorwo ndingĩona kamatirethi ga second ũguo, ndingĩoya tũciringi ũguo ingĩmenya kambeca karĩa kangĩnjiga taũni. Nĩ wakinya Eldoret, wĩna 2,000 mũhuko, reke njethe nyũmba nyũmba ĩrĩa ndonire ya raithi biũ rĩ, nĩ ya 2,800. Wĩna mbeca cigana mũhuko? 2,000. Ngĩrĩha nyũmba 2,800, ngĩtigwo na 200. Ndatigwo na 200 rĩ, igana ngĩoya ngĩgũra kuburi, ndatigwo na 100. Na gũkũ rĩ, gũtirĩ mũndũ wanyu, rĩu ũrakora rĩrĩa mbere gũka gũtũcera ndacerire cousin yakwa, no rĩu nĩacokire rĩu akiuma Eldoret na akĩinũka gĩcagi. Rĩu gũkũ ndoka kwambia maica upya, ndũĩ gũtirĩ mũndũ wanyu, gũtirĩ mũrata kana ũũ, wĩ wika, mbeca iria wokĩte nacio warĩha nyũmba, ndatigwo na 100. Na 100 rĩrĩ watigwo narĩo rĩ, ndũrĩ ũrarĩa.
ndarĩha nyũmba ndatigwo na igana rĩ ngĩoya 50 ndirikanaga ndarĩire ũtukũ ũcio ndarĩire cabaci ithatũ igatinangio igekĩrwo thubu gĩbaũ ngĩgũra gakatoni ĩyo nĩ matĩrĩthi ngĩgũithia hau ũmenye rĩ ĩno nĩ nyũmba nĩ ya gĩcicio ndũrĩ nginya katĩini ndũrĩ anything nyũmba ĩyo ũguo nĩ ũingĩre nyũmba ũtukũ biũ andũ metoro ũthi ũkome na rũcinĩ ũkĩra 11 tene matokĩrĩte ona matikamenya nĩ kũraire mũndũ tao no nginya marĩcũthĩrĩria wethe hega freestyle njigaga although ndikĩrĩ ndakarekondi ndigũtindakarĩria mũno njiheanaga story kau rĩu nĩ gwakinya mũthenya ndigirwo na igana 50 ĩno rĩ 30 ndarĩa capa ndatigwo na ibaũ ndagũra katoni rĩu ndĩ na 50 ĩyo nĩyo wambia nayo maica rĩu ĩyo nĩyo wambia nayo maica rĩu kĩroko rĩ nĩ ndokĩra ndĩ na 50 na nĩ taũni ndũyũ nao rĩu ngiuga kĩona ndĩmĩnyue cai ndigwo itarĩ onake ũkĩrire thaa 11 ngĩthiĩ ngĩgũra cai na mandathi ngĩnyua rĩu njikarĩte handũ ngĩthiĩ ngĩikara handũ ngĩota riũa ũguo rĩu ndĩreyũrania rĩu ta rĩu ndĩrokire gũkũ ndiũyũ nao ndũrĩ na mbia ngĩcũrania ũkwambia kũ ndarĩ na thimũ ngĩingĩra ũguo ngĩingĩra TikTok ũguo ngĩingĩra hĩndĩ ĩyo tiarĩ na TikTok yoka thutha ngĩingĩra YouTube ũguo ngĩgera tũtiutari ũguo rĩ ngona mũndũ ũrathondeka tũbango ũguo ngĩona nĩ idea njega arabu bahati njega rĩ ngĩthiĩ ũguo okay ndauma hau gũtariũa rĩu ndĩrorũra ũguo ndũĩ kũrĩa ũrathi we ũrenda mathaa makinye ũtukũ ũkinye taũni ũkĩrĩhĩte nyũmba rĩ we ndũkwenda kũmenya kĩrĩa ũkũrĩa we ũreterera gĩkinye thaa 4 cia ũtukũ ũthiĩ ũkome niĩ rĩ bahati njega rĩ ngĩrogota igana rĩu ngĩona rĩu ndarogota igana rĩrĩ rĩ rĩu ndacirĩa rũciũ ngarĩa kĩ igana rĩrĩ rĩ ngĩthiĩ bead shop rĩu nĩwona ngũingĩrĩte YouTube ngĩrora tũindo ũguo ngĩona mũndũ ũrathondeka tũbi o ũrĩa ũkoragwo ũgĩ scroll video ũkonaga video ũguo ngĩona mũndũ ũrathondeka kabango ũguo gakangenia kanyamũ gaka no nyende gũthondeka ngakarora nginya ngamenya karathondekwo ĩndia arogota igana rĩrĩ ndĩrenda kũrĩo njorithia rĩhe mbia igana ngĩgĩthiĩ ngĩgũra tũ letters ngĩthimĩrwo tũnini twa ciringi 50 ngĩcoka ngĩthimĩrwo tũbindi 50 ĩno nyuma nayo rĩ ndatigĩtwo na 10 10 ndarĩire ndahũthĩrire cai 30 ngĩtigwo na gĩbaũ rĩu haha ndĩ na igana 50 ĩno rĩ ngĩgũra tũbindi twa letters tũu twandĩkĩtwo marĩtwa na tũngĩ twa 50 bado tũirũ ndatigwo na gĩbaũ gĩkĩ rĩ 10 rĩ ngĩgũra rũrigi rwa gũtuma kĩratũ na rĩo 10 rĩrĩ rĩngĩ ngĩgũra gĩbiriti ndahara rĩu nĩ gwetha mbia ũrĩa nguonete YouTube rĩ ngĩthondeka kabango ũguo ngĩandĩka rĩtwa ũguo na ngĩona nĩ kĩega ngĩkĩra ndambire gũthondeka rĩtwa ngĩona nĩ kĩega na ndahota gũthondeka icirigwa kĩrĩ mbeca rĩu cia ici ndicio ndĩrambia nacio maica Eldoret ngĩthondeka tũmarĩtwa ũguo tũmarĩtwa common ũretha tũmarĩtwa tũrĩa twĩna andũ aingĩ ngĩthondeka ngĩthiĩ ngũtũrũria ũguo nĩ mũthenya ũcio ndendirie 500 na 500 macio 5 nĩ tũkabango ũrendia 50 ngĩendia tũbango 10 500 macio 5 nĩ mũndũ ndathire ngĩgũra stock rĩu ngagũra rĩu indo nyingĩ mabindi maingĩ kĩũguo wĩra ũcio reke njũke ngwĩre rĩu thutha nĩguo wacokire kũndera nĩguo wandutĩire nyĩmbo icio igua ngĩina nĩguo wanyambĩirie naguo nyĩmbo igana rĩrĩ ndogotire rĩrĩa rĩa kũigire Eldoret rĩu story yakwa ya kĩrwambe tũkinyie hau twakinya hau ha nyĩmbo rĩ ngaririkana he rwĩmbo ũginĩte nĩ ũmenete baba wa ndadi nĩ ngũthũire ndadi nĩ ngũthũire wahũthĩrire maitũ ndadi nĩ ngũthũire fuck my dad aya ndogĩikia moko ndadi nĩ ngũthũire fuck my dad ũkĩhikia mũkonge nake nĩ ndĩmũthũire fuck my dad menyaga ndĩaga kĩ ndadi nĩ ngũthũire fuck my dad I ain't worried but I think I'm a love chat no I ain't my daddy was an idiot my mama aliniza akiwa darasa la 7 kastrago kunilea bila msaada wa baba the so called daddy has story yo nĩ atĩa kwa kũrigwo ũkĩhappen
ngĩmenya rĩu ndarerirwo nĩ mami. Rĩu mami ũngĩthikĩria story ĩyo rĩ nĩ heanaga atĩ my mama alinizaa akiwa darasa la 7 akastruggle kunilea bila msaada wa baba. She was 16 that ahead of tender age. Sasa vipi get to raise bila salary bila wage. Yani ngĩheana story ũrĩa mami anjiarire arĩ class 7 arĩ mwana mũnini. Anjiara rĩ umenye agũciara cukuru ndangĩhota kwenderea na mathomo rĩu no nginya agwethere irio kĩĩ ũguo. Agĩtiga cukuru agĩthiĩ akĩandĩkwo wĩra wa maid, akĩruta mĩaka kadhaa ũguo. Gwakinya mwaka wa 202 nĩrĩo acokire akĩhika. Bado story ĩyo ĩrĩ hau 100 nĩ ngũthũire nĩ njua 2002 that is 6 years later mom akaquit kazi akadecide kuoleka. She married Paul, father to my little brother, and salute to that man na muheshimu ka father. Ucio niwe muthuri agoragwo hete gĩtĩo, niwe wanderire, niwe wanyingĩririe cukuru. Ndio ni mwaka wa 2002 niwe wanyingĩririe cukuru kuu ndathomeire rĩu Ngeresha. Although 4 years later 2006 nĩacokire akĩambia gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na akĩhurũka. Ahurũka rĩu mamu wao rĩu cũcũ akĩambia gũtũmistreet akĩambia ni ndaratwenda kũu, yani thutha ũcio nginya rĩu ona twaikarirwo mĩaka 2 agĩtũingata kũu mũgũnda ũrĩa warĩ witũ akĩendia. Rĩu tũkiuma kũu tũgĩcoka rĩu kwa guka rĩu kũrĩa mami aciarĩirwo kũu. Rĩu hau by the way kũringana rĩu andũ makĩarĩ hau niho ndacokire, yani makĩarangia rĩ niho rĩu ndacokire kũmenya rĩu baba rĩu baba mũnjiari ti wa kũraihu mũno na kũrĩa rĩu mami aumĩte. Rĩu ndeto icio ndaciguaga rĩu na andũ mũkĩarangia ũguo, yani ũrĩa mũthia ũkerwo mũthuri ũrĩa nĩ ũmũĩ ũrĩa nĩwe baba, yani ndacimenyire na andũ niĩ ti mami wanjĩrire atĩ mami akĩnjĩra nĩwe baba wanyu, ndaciguire na andũ nacokire kũmenya no wamumenya ndamenyire na ndiacokire ndiaumire ndĩmũrĩtie. Amenya rĩu okay tene rĩ thikũ ici tũrĩa thikũ ici atĩ ũkoraga ciana cimenyeranĩte na aciari. Tene harĩ kĩũria ũtangĩahotire kũria mamu wanyu, heka guoya he kaguoya wakoragwo wĩtigĩrĩte mũciari kũrĩ ciũria ũtangĩamũririe, ũguo ndiamũririe. Rĩu hau twĩ 208 rĩu kũrĩa nĩtwaingatwo gwa cũcũ ũrĩa twacoka gwakwo gũkũ mami aciarĩirwo, tũgĩikara mwaka ta ũmwe ũguo. Rĩu twĩ 2009 mami nĩ macemania na mũndũ ũngĩ na mendana. Okay kaũndũ kau ndiiguaga kĩngenia mũno atĩ auma gũkũ athi gũkũ, although rĩu ningĩ nĩ ũramũ understand ũrĩa aragio nĩ mwĩrĩ ndangĩhota kũruta wĩra. Rĩu ũkona no gũkũ kwa cũcũ wanyu na kũmwatirĩtagwo atĩa gũkũ rĩ gwa cũcũ rĩ okay ti kũũru no nĩ mũciĩ wĩna andũ aingĩ na ti ta kwanyu tondũ wa rĩrĩ okay ndikuga ti ta gwitũ no nĩ rĩrĩ namenya rĩu kũu mami aciarĩirwo rĩ namenya rĩu anake rĩ mĩciĩ mĩingĩ ya Ũgĩkũyũ-inĩ anake nĩo makoragwo makĩte, mũirĩtu ndarĩ handũ akĩte. Ũguo nona rĩu ũrafeel ta mũi welcome ndĩbirona yani rĩu mami ti taraigua welcome ta ũtiatie na nyũmba yake kũu, yani nona ũgahana ta ũratuĩka ta mũrigo kwĩ mũndũ. Rĩu ũgũikara kwao kwĩ brother yaku ũrĩkũ ta ũtiatĩ wĩna nyũmba yaku kũu. Rĩu nona rĩu akambindwo rĩu niho macokire magĩcemania na mũthuri ũcio akĩhika, na mũthuri ũcio nĩwe wacokire kũmũmistreat mũno. Na njĩra ĩrĩkũ? Athiaga akarĩo anyua njohi agoka akamũhũra yani mbara ũrarigwo nginya ĩtarĩ na gĩtũmi ũrarigwo kũrĩa yumire no ũrĩu. Hĩndĩ ĩyo mamu wanyu no mũrwaru? Hĩndĩ ĩyo mami no aragio nĩ mwĩrĩ, gĩthũri kwanza gĩthũri nĩ kĩamũgiaga mũno nginya ndendaga gũikara handũ hena heho kana kiugũ, nĩ aragio nĩ mwĩrĩ. Mũthuri ũyũ by the way kũringana nginya mistreataga mami twaikaraga tũkĩhĩngĩcanaga nake niĩ ona niĩ kuona ũrĩa kũringana na ũrĩa atreat mami twaikaraga tũkĩhĩtanagia nake ũguo mũno. Arabu mũthuri ũyũ nowe wacokire rĩu agĩũka kũraga mami. Kambote ũtakinyĩte gwa kũmũraga rĩ tiga mamu wanyu rĩ cinyuĩ ciana amũoya na njĩra ĩrĩkũ? Tuge kwanza
kwa sababu ka brother gaka gakwa kanini bara kahora hĩndĩ ĩyo rĩ gaka rĩu gaka last born hĩndĩ ĩyo kaĩ na mĩaka igana arĩ na mĩaka 6 kana kanini tũthiĩ tũtuĩre ng'ombe na nĩ mwana wa mĩaka 6 hĩndĩ ĩyo kwanza 209 ndirikanaga kwarĩ na ng'aragu ya andũ na nyamũ na nginya mahiũ mũthi mũtuĩre ng'ombe mahuti nginya gũtirĩ mahuti marĩa marĩ kuo nĩ ngonde nĩ ngonde nĩcio twathiaga kũmunyĩra ng'ombe rĩu tandũ gaka nĩ kanini obvious karĩ munye mahuti manini we ndakwa ahũragwo bara ta ya mũndũ mũgima yani nĩ mwana yani ũkarigwo rĩu ĩ yani ti worth it ndikanaga he mũthenya nginya tarĩngĩ atũmĩtwo nduka agĩte cĩnji ya 10 we bara ĩrĩa ahũrirwo athiĩ akĩhũragwo nginya tũthiĩ nyoni harĩa ciũrĩire wakinya hau nyoni ũrĩa ciũrire ũkarigwo ũkũmuonia atĩ ũrĩa ciũrire yani arĩ mũthuri tu mũru biũ ndiendaga kũigua rĩtwa rĩu rĩkĩgwetwo mũno na rĩu kĩo ndathi rĩu nginya naona bado nĩũndũ ndĩrĩona hĩti ĩrĩa ya biological dad ngĩona mami ũrĩa ara struggle na hena baba ũrĩa mũnjiari nĩ ndirikanaga ona rwĩmbo-inĩ rũu he handũ ngwetete ngauga atĩ he hinya handũ hakinyire mami akĩnjũria son was I born to suffer nikamshow stress bako ya Mustafa yule mjinga na blame ni my biological father alikuharibia maisha labda ungego father ndĩrĩona hĩti ĩno ya baba mũnjiari ndona ũrĩa mami ara struggle rĩ ngona tarĩngĩ korwo mami ndanjiarire na ndirakiuga nĩ ũru ndagũciarwo nĩ ngenaga ndaciarwo korwo tarĩngĩ mami ndanjiarire at that tender age rĩ tarĩngĩ nĩ angĩendereire na gũthoma tarĩngĩ nĩ angĩathire one wĩra mwega tarĩngĩ ona tarĩngĩ yani ndangĩragarĩra ma challenges marĩa arahatũkaga rĩu ningĩ nĩ tuoka tuona oka ahikio nĩ mũthuri ũyũ ũngĩ ũrĩa aramũrera yani ũrĩa aramũtreat ningĩ rĩu ndamũmena makĩria rĩu ngamena nginya rĩtwa kiugo ndadi ngagĩthũra yani nginya rĩtwa rĩkĩgwetwo ndadi ngaigua tu rĩtwa rĩu rĩrandakaria unaona although bado nĩ kĩheaga challenge ngenda gũtuĩka ni a good father not like them to outsmart them no but no iheaga challenge ngenda gũtuĩka mwegega gũkĩra na bado mwana wakwa akanyenda ni ndakanathũre ũrĩa ngoragwo thũire baba rĩu ũgũcoka kũmenya atĩa baba wanyu nĩwe waũragire mamu wanyu okay rĩu hau tuma tũgũkinyĩte 2009 rĩu nĩ maikarire ũguo na magũikara kahinda kaigana atĩa mamenya mahikania 2009 magĩikara 2010 2011 2012 rĩu 2013 rĩ rĩu hau niho ndarĩkia cukuru class 8 rĩu ndaingĩra form 1 rĩ rĩu 2013 tũndarĩkia form 1 rĩu nginya thutha wa kũgimara rĩ ndona ũrĩa baba aramistreat mami nginya ngambia kũmwĩra niĩ yani nginya ngambia kũmũthirite ngona rĩ wa mistreat mami ũguo nĩtũkũgera na ngero nginya ikinya handũ ngĩona handũ haki tũkinye hau hakũgera na ngero ndigana na cukuru na nyume mũciĩ ndĩmweherere taũni ndaikara gũkũ nĩ ngũka kĩũndũ ngiuma mũciĩ ndauma mũciĩ rĩ ngĩthiĩ ngĩandĩkwo wĩra wa kũrĩithia handũ ndarĩhagwo 3,000 mweri rĩu mũthenya ũmwe rĩ ndauma gũtuĩra ng'ombe rĩ ndoka ndekĩra irio ndathiĩ servant quarter nĩ harĩa mũruti wa wĩra nyũmba ĩrĩa mũruti wa wĩra agĩikaraga na mũndũ mũtingĩikara na nyũmba ĩmwe na arĩa makwandĩkĩte hena servant quarter rĩu ngĩoya irio ngĩthiĩ kũrĩra hau ngĩoya karedio ndĩrathikĩrĩria rwĩmbo-inĩ ndĩrathikĩrĩria tũtariba ũguo nĩ thaa 7 we story ĩyo nĩngoragwo ndĩmĩheanĩte he rwĩmbo rũrũ rwa karũa ka yani mathakarũa nĩ kĩrĩa nĩ word play ya kuga a letter to my mother karũa na gĩkũyũ nĩ yani karũa na gĩkũyũ nĩ barua a letter to my mother acha ti mathakarũa politician nĩ karũa ka mother nĩkĩo ndĩrĩtaga mathakarũa school fees niliona inalemea mamangu nikaona quit shule asiteseke juu yangu ile kazi nilipata ni ya kulisha mbuzi mshahara 3 manze kazi ni kazi one afternoon nimeketi servant quarter ndo nimeanza kula manze sijafika quarter
nikapata news nikaona kakuota. Kuna mama moja jina Priscilla Wajeri ambaye ameuliwa na bwanake kikatili. Amekatakatwa na panga, tujui sababu lahiri. Bahati mbaya kafa akipelekwa hospitali. Story yo ngiuga uria ndamenyire mami, yani ndakinyirwo ni story yo ati kuna mother, yani ngithikiria radio ni ndaigua kuna mother fulani anaitwa Priscilla Wajeri ambaye ameuliwa na bwanake kikatili. Amekatakatwa na panga, tujui sababu lahiri. Bahati mbaya unaona riu ni heanite story yo ria ndakinyirwo ni rugano ruu thutha wa kuigua radio yo ĩngĩ Yari radio riku ni radio yakwa ya kuu muci ti radio ya kuu muci itagwo Sawanga. Radio ya kuu muci ti radio ya countrywide, ti ya countrywide. Riu riu ngihura thimu riu muci gu confirm story yo ndaigua ni yama, no riu ndinahura gu confirm ati ndirahura ta njui ndamuhurire ngiuria atiriri mami ahana atia ngwendaga kwaria nake. Response iria ndaheirwo ri ona ndiabataraga kwirwo ati mami niwe uragirwo. The reaction tu kuringana na uria njirire nginya thauti ngimenya tu ni mami uragirwo. Riu niyo ndacokire ngiuma kuu ngithi mucii ngitwarwo nginya mochari ngikora mami atemangitwo kiongo ahana atenjagwo mitaro ya waru enjetwo na banga. Ngĩnjũria gũthire atia ngĩrwo uria atemangirwo na akuire kiria akuire agitwarwo thibitari. Story yo hau yo Rĩu agũtemangagĩrwo kũ na atemangagwo aikarĩte atĩa Uwe, okay, story yo ndiamĩbuatĩrĩire mũno tondũ yarĩ na machungu mũno nginya ndiendaga kũheo story yo tondũ atemangirwo ndiendaga kwarĩrĩria story yo. Na thutha wa gũtemangwo rĩu thutha wa kũrĩrĩria thutha wa gũtemangwo rĩ mũthuri ũcio acokire rĩu ona ũrĩa eka rĩ akĩikia irima akĩyũraga. na hĩndĩ ĩyo twana twanyitwo Ona mũndũ ũrahe story ĩyo nĩ my aunt rĩu anja atĩrĩrĩ ati rwĩmbo rũu ngĩmera atĩrĩrĩ mwenye kakusababishia ni babako macharia bila na ingine jia nasi Mola kanmoshia kwani baada malizia sikitazi kajitia bali shimo kaingia kujiua na kuambia. Yani uria thutha wa kumuraga uria yuragire riu nirio ngugaga ngithie mochari riu ngimuona. na rĩu ciana cianyu hĩndĩ ĩyo ciana citũ rĩ marĩ o cukuru hĩndĩ ĩyo mũthenya ũcio tondũ kwarĩ mũthenya kwarĩ naigua niĩ nĩ ndatigĩte cukuru niĩ nĩ kwandĩkwo ndandĩkĩtwo no rĩu aya rĩ kwarĩ mũthenya wa cukuru ũguo marĩ cukuru mokire kũheo rũgano marĩ ciana nini tondũ nona ũcio mũnini rĩ arĩ na mĩaka igana arĩ mũnini arĩ class 3 rĩu last born arĩ class 3 ũyũ ũngĩ arĩ kĩndũ class 6 marĩ ciana nini marĩ cukuru. Rĩu thutha wa mami kũragwo nĩrĩo ndacokire rĩu tondũ mami nĩendete thome mũno rĩ ndacokire cukuru nĩguo yani as a gift kwani ndonire the only way I can appreciate her nĩ gũcoka cukuru thome ũrĩa atũire endete thome. Rĩu ngĩthiĩ ngĩtwarwo rĩu cukuru ya ĩtagwo Mwenje High School kũu nĩkuo ndathomeire high school na ngĩrĩkĩria. Rĩu aya angĩ nao anini rĩ makĩoywo nĩ my uncle akimarera. Rĩu nĩwe warĩ guardian yao ũcio nĩwe warĩ guardian wao nĩwe wamarerire. Rĩu rĩ nĩ tũkiume hau ha mamu wanyu nĩ akĩhurũka maica we magũgĩikarĩra atĩa? Rĩu rĩu nona thutha wa ũguo rĩu niĩ ndathiĩ cukuru ndĩ high school ndĩ boarding. Thutha wa kũrĩkia cukuru rĩ cukuru ndarĩkirie mami akuire 2013 ngĩcoka cukuru ndarĩkirie 2016. Rĩu nĩguo rĩu ngũkũheaga story ngakwĩra rĩu thutha wa 2016 ũrĩa ndathire ndaumire mũciĩ ngĩthiĩ Nyahururu. Hau nĩho ngũkũheaga story ĩrĩa ndathire Nyahururu ngĩendia mũtumba, ndakũhe story ũrĩa ndambirie kwendia kahũa, ndakwĩra ũrĩa ndathire Eldoret kwendia rĩu ũguo. Rĩu sawa. Rĩu kũrĩa rĩu tũkinyĩtie harĩa tuma harĩa ha music nĩho nĩkĩo watũgĩa rĩu tuma ha music rĩu ngwĩre rĩu kũrĩa rĩu ndambirie music rĩu yuma background rĩu ĩkaigua rĩu my music journey.
Rĩu kwĩ mwaka wa 2011 Mayanko rĩu he Mayanko wainaga etagwo Snazzy Boy, ndaigua wake ni inspire mũno, no rĩu nĩ ũndũ wa challenges ici upcoming mahatũkagĩra rĩ, aina ona citira benefit nĩ atiganire na nyĩmbo agĩthiĩ akoragwo South Africa. Rĩu nĩwe ndoire rĩtwa rĩake etagwo Snazzy Boy, ngĩoya synonym, yani rĩtwa rĩramaanisha tarĩ ngĩĩta Jazzy Boy. Hĩndĩ ĩyo nĩ 2011 na ngĩambia kũrutwo, yani ndioĩ kũina, ũroya tu kĩrũgano ũguo ta rĩngĩ nĩ novel, yani ũgaquote tu ũrĩa kĩrĩ, yani ndiarĩ musical, yani ndiamenyete ũrĩa rwĩmbo rũbatiĩ kũinwo ũguo. Wakinya 2012 rĩ, ndirikanaga kwarĩ mũthenya wa talent show, mwathiaga ũguo mwĩ talent show mũgathiĩ present ũguo. Nĩ ndirikanaga tũgĩ perform ũguo rĩ, niĩ ngĩthiĩ stage. Rĩu okay, ndĩna passion ĩno ya kũina, no ndiũĩ ũrĩa rwĩmbo rwandĩkagwo. Ngĩthiĩ stage, rĩu ndethaga rwĩmbo rũrĩa ndĩrona rũtiũĩkaine nĩ andũ, ngarũina ngamahenia nĩ rwakwa. Unaona? Tondũ yani ndĩna passion ĩno ya kũina no ndiũĩ ũrĩa rwĩmbo rwandĩkagwo. Nĩ ndirikanaga ndoire rwĩmbo rwa Jua Kali rwĩtagwo Kiasi. Ti Kiasi, rwĩtagwo rĩrĩ, rũu mainĩte na Sanaa rwĩtagwo naona nimekewa madawa siwezi kukuacha kila kwaheri, nĩ kwaheri. Rĩu niĩ ngĩina, rĩu andũ manjathikĩte matirarĩ menya onao, rĩu mareciria nĩ rwakwa manjathikĩte makenetio nĩ rwĩmbo, mũini ũrĩa araina wega. Rĩu mahĩtia marĩa ndekire, ngĩina ka bridge rĩu gaka keragwo atĩrĩrĩ, unasema hapana hapana, rĩu hau nĩ mamenyire nĩ rũrĩkũ. Rĩu ũkuga nĩ rwaku, wacoka rĩu makĩina chorus, no kuuga nĩ rwĩmbo rwaku. Ũndũ ũcio nĩ waheire challenge mũno, ngiuma hall-inĩ ĩyo ndakarĩte mũno, yani okay ti kũrakara, embarrassment, nona thoni ĩyo gũconoka atĩ andũ ngũhenetie andũ rwĩmbo nĩ rwakwa, nĩ makora mathiĩ makora nginya nĩ rwene. No reaction ya arutwo yahanaga atĩa waina rwĩmbo rũu? Nĩ mangenire kana marakaririe? Ti atĩ nĩ makenire, maona nĩ wamakuaga, yani toka stage unatuimbia nyimbo zenyewe unatudanganya ni zako. Unaona embarrassment hiyo, unaona embarrassment hiyo niyo yatu. Ndaumire horo, ona kĩrĩa ndiathirĩte, ndaumire horo ngĩthi kĩrathi, ngĩoya ibuku na karamu ngĩandĩka. Ndiambire kuma horo, ndaikarire horo-inĩ ũguo. Okay, kũrĩ mokaga kũina no matirahena. Rĩu niĩ nĩ ndekire mahĩtia kũhenania nĩ rwakwa. Kũrĩ mokaga kũina nĩ ta cover, nĩ marauga rwĩmbo nĩ rwao makaina. Rĩu kũrĩ wainire rwa Kenrezi ũkĩngenia rwĩtagwo Tichi, ngĩkenio nĩ mũini ũcio, ngĩthiĩ ngĩmũcachi, ngĩthikĩrĩria nyĩmbo ciake ũguo. By the way ũngĩthikĩrĩria nyĩmbo ciakwa rĩ, yani nĩwe wanimentire mũno, yani ngawa rwĩmbo rwake ngona rwĩmbo rũbatiĩ gũthiĩ, rũbatiĩ gũkorwo na line cigana ũna, rũbatiĩ kũraimwo, yani gũtuĩka poetic. Nyĩmbo ciake nĩcio ndathikĩrĩirie mũno. Rĩu ngĩthiĩ kĩrathi, nĩho ndathire ngĩoya karamu na ibuku, ngĩona no nginya nyandĩke rwĩmbo rwakwa. Ũhoro wa gũthiĩ kũina rwĩmbo rwa Jua Kali rũgacoka rũkamenyekana andũ makanyinĩra chorus ndikwenda. Ngĩthiĩ ngĩoya karamu ngĩandĩka rwĩmbo rũu, ngĩandĩka, ndoire kamusi, ndirikanaga ndoire kamusi, tondũ ndĩrenda kũraimu ũrĩa Kenrezi araimaga. Ũngĩthikĩrĩria rwĩmbo rwa Kenrezi rĩ, araimaga na ti rwĩmbo rũu ũguo. Rĩu ngĩoya karamu ngĩoya kĩrĩa kamusi, ũkora marĩtwa marĩa mahana ũkarĩandĩka ũguo, ũkamba ũkandĩka marĩtwa marĩa ma rhyming words ũguo, ũcoka rĩu ũkandĩka karaini ũkarĩkia na rĩtwa rĩu. Nona rhyme scheme ĩyo rĩu ngĩandĩka rwĩmbo ati katika harakati za kupika chapati nikamwona, katika harakati za kupika chapati nikamwona rati ndani ya kabati. Ukisikia basi hiyo inakawana fulani, yani ndiri na mistari ya uzito, yani katika harakati za kupika chapati nikamwona rati ndani ya kabati akila karoti na hana bahati, nilimkat nikampa kat, nikala chapati na nikanywa sharubati juu ya blanketi, mimi nikaketi mawazo akilini, sijafanya hisabati yangu bovu hati na sijui hisabati, nikamua kwenda kumuuliza wangu wa dhati, nilitoka shoti bila hata shati tena bila hata koti tena. Naona yani ndambia kuraimu ati no kuma ina kinyatha ni hama
rĩ we nĩ wathikĩrĩria ndakwĩra atĩrĩrĩ ndoya kamuci rĩ ndoya kamuci rĩ ũrarora maitho marĩa mararĩ na ti nona ũkarĩa ndaraini ramaanisha atĩ ũgacoka ũkarora rĩtwa rĩrĩa arabu rĩ nĩ ndĩrenda ngorwo ĩna story ta nyĩmbo ndakwĩra ũrĩa wanimentire mũno nĩ Kendrezi na nyĩmbo ciake nyingĩ rĩ nĩ stories rĩu ndĩrenda rwĩmbo rũraimu na bado rũkorwo rwĩ story unaona rĩu ngĩambia kwandĩka mistari ũgakorwo ge ka story ũguo alafu nikararaimu nikakatika harakati za kupika chapati nikamwona rati ndani ya kabati akila karoti na hana bahati nilimkat nikampa nikala chapati na nikanywa sharubati juu ya blanketi mimi nikaketi mawazo akilini sijafanya hisabati ya kubovu hati na sijui hisabati nikamua kwenda kumuuliza wago dhati nilitoka shoti bila hata shati bila hata koti tena bila hata sijui nililuka ati tena kwenda wamefunga geti nililuka up kuishida jeti karibu niumie nikakalia gazeti kulikuwa na dat nikakaa dusty nikarealize eti nimevaa vesti nimevaa shoti na pia patipati walikuja kunisave ilikuwa kuniseti hobera mpaka juu ya sofa seti tukacheza kadi huku tukichati tena tukibeti kado ni vibeti wakatoa pisto wakajaza mabuleti okay vasio ndiandikire ndandikire na avere ngorigani ndakinya haha rĩrĩ ni ati noyaga ndakinyire vasio ndamekinyirie rĩrĩ ati nika nimevaa vesti nimevaa shoti na pia patipati jikinyie hau agĩhũrĩra makobi ngiona ndahota kũraimu ũrĩa nyendaga okay rwĩmbo rũu rĩ nĩrũo ndacokire gũka kũrekondi 2018 haha nĩ 2012 ndacokire kũrekondi 2018 tondũ rĩu aciari matiragũ support ũramenya nĩ ũkũini makwĩra abo thome nyĩmbo kĩkĩ yani ndũra support nĩ mũciari na ndio rwĩmbo rũrũ waina nĩ gũcoka ũcoke harĩa tani show kumera rĩu wĩna rwĩmbo kana we nĩ thutha wa gũikara thutha ta wiki igĩrĩ ũguo cia embarrassed thoni icio ciathira nona nĩ ndacokire na ngĩũkĩra ngĩmera rwĩmbo rũu nĩ rwakwa rĩu ngĩmainĩra rĩu ngũkwĩra 2018 6 years later nĩ ndokire kũruta rwĩmbo rũrũ hega story ka trended ka imenti no chorus ndekĩrire ĩyo ilikuwa tu ni ndoto sio story ya ĩyo imenti andũ nĩ ga sex tape ka hapeneire nyũmba ya Imenti House rĩu gatrend mũno rĩu nĩyo ndekĩrire chorus ĩyo ngĩtua story ĩno ngũheanaga ĩno story ĩno ndaheanaga ĩno ndandĩkĩte 2012 rĩ ngĩtua yarĩ kĩroto unaona rĩu nĩho ndĩramera ilikuwa tu ni ndoto sio story I meant nikiwa nimetrend kama story I meant ĩno chorus ĩno yoka nĩ ũndũ wa rĩrĩ 2012 rĩ niho rĩu ndongerera verse ĩno thutha wa gũkinyia ati nikapata nimevalia vesti short na pia patipati rĩ ngĩongerera verse rĩu hau nĩ 2018 rĩu ngĩongerera verse ĩno rĩu ati walikuja kunisave ilikuwa kuniseti ha thutha wa kũruta rwĩmbo rwa Tingui tũgũcoka hau Tingui rĩu nĩ verse ĩno ndandĩka ati walikuja kunisave ilikuwa kuniseti hobera mpaka je sofa seti tukacheza kadi huku tukichati tena tukibeti wakatoa pisto wakajaza mabuleti pole sana jazi pole sana jazi umetudefeat umetoa tichi ulitoa Tingui ikatop kwenye chati rĩu ndĩrariba gũterwa mbere ati ni rwaci rĩu ndĩrauga rĩu chorus ni hero kidoko gate ilikuwa tu ni ndoto sio story I nikiwa nimetrend kama story I meant just one song na wadhi wameti unaona hena rwĩmbo rũrũ wauga naruo Tingui rĩu ngũndahu atĩrĩrĩ rĩu hau ngũndahu kuonia music journey harĩa ndambire rwĩmbo rwa mbere kwandĩka rĩ nĩ I meant no tirwo ndarekondi rwa mbere rwĩmbo ndarekondi rwa mbere rwetagwo Tingui okay Tingui ndirikanaga twarĩ Eldoret ũguo tu ino ya makĩrĩa ma street show yani mũrathi ũguo mũkambia tu kũrapĩra andũ ũguo tũgĩcemania na mũini fulani akĩigua ũrĩa ndarapwo akĩnjĩra by the way no nyende no nguonie studio ĩtagwo ya Mandra Beat rĩu ũrĩa ndekodaga naye nginya thaa ici akĩnjĩra tũthiĩ studio ngũtware ĩtagwo Gidi Swag RIP nĩ acokire agĩkua thutha-inĩ akĩndwara studio agĩthiĩ akĩmenyithania na ũcio rĩu Mandra Beat tukiruta rwĩmbo rũu rwa Tingui rwamaanisha si chocha na ngĩpicha mũini ũyũ nĩ rwĩmbo rwa mbere no ndarwarĩ collab ngĩpicha mũini ũyũ wa Ndwara studio nĩguo akĩnyonie bado okay nĩ njũĩ gũthaka na marĩtwa no haha ndiũĩ gũthiĩ na beat ndirĩ ndaruta rwĩmbo ndiũĩ rwĩmbo rũbataire gũtwa niĩ njũĩ atĩ wekĩrwo kĩbiti ũguo bata wĩine yani ndũramenya nĩ ibatiĩ kũingĩra na kĩkĩ ũguo rĩu ũyũ nĩwe wabundithagio ũguo
nikio rĩu ndamwĩkĩrĩte nginya rwĩmbo-inĩ rũu ũguo rĩu nĩruo rwarĩ rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndarĩ na ma expectation maingĩ we kwanza rĩ rĩu ndarekondi rwĩmbo rĩu ndeciragia rwĩmbo rũrahiti hĩndĩ ĩyo ndĩrakĩenda tũbango tũtũ ngũkwĩraga nĩ ndirikanaga twĩ studio rĩ rĩu thutha wa kũruta audio rĩ nake producer gũnichocha atĩ twarekondi video ĩno gũkuonithania na anga DJ Writer gũkuchocha gũkuonithania na DJ Writer akomix rwĩmbo-inĩ rwake ũguo akwĩkĩre mix-inĩ ciake ngwethere ma interview ma TV-inĩ ũguo nona kwenderio mwĩhoko no biashara biashara arenda urekondi video nake nona biashara rĩu akũhe ma hopes rĩu cihe hopes rĩu nĩko rĩu ndĩramwĩra rĩu haha ona wĩra wa bangu nyambe ngwamba ndigane naguo rĩu nyambie kũmarket rwĩmbo ketuge rwĩmbo rũu ona rũtiagĩkinyirie view 1000 although nĩrwagĩũkire kũgĩa views ingĩ baadaye no gĩtiribũ kĩu rwari na views tũnini ti ũrĩa nda expectaga rĩu thutha wa kũmũria rĩu anjĩrire anga nĩ ũkũnjethera ma interview kĩkĩ akĩnjĩra rĩu nĩwamenya wĩna rwĩmbo rũmwe no nginya ũkorwo na nyĩmbo rĩu anjĩra interview nĩ ũrenda ũthiĩ interview what are they going to interview you wĩna nyĩmbo cigana nona ahanjĩra atĩrĩrĩ nĩ ũrenda gũthiĩ interview ya TV-inĩ wĩna video cigana cia gũthakwo TV-inĩ ĩyo kaĩ mũndũ anga tiguo wanjĩrĩte no sata ndũkĩrekondire video although ndingĩkĩmũblame by the way video by the way percentage nene wa nĩwe wandĩhĩire onakorwo nĩndaigua scratch mũno tondũ naigua ndĩrendia tũbango tũtirĩ na mbeca icio nyingĩ mũno nĩ supportire ndiamũrĩhire mbeca nyingĩ ũguo mũno atĩ ciothe niĩ ngũmũblame nĩ kũnyereria mwĩhoko no atĩ alinifanyia biashara manini yani aca nĩ supportire mũno niwe wango niĩ mbeca iria ndarutire rĩ ciarĩ cia kũhaya tondũ nĩtwarekondeire mũkawa-inĩ twacutire video mũkawa-inĩ mbeca ciakwa ciarĩ ogo cia kũrĩha mũkawa ũcio niwe wa editing yarĩ free na niwe warĩhire madansa ũguo nĩ supportire ngũmũblame nĩ ũndũ wa kũhenia atĩ yani kũhe ma hopes na hĩndĩ ĩyo kanyũmba karĩa ka 800 hĩndĩ ĩyo ndĩrĩ kanyũmba gaka ka 800 kau nĩ ndatũra by the way ndoka gũikara nyũmba ya mbeca nyingĩ rĩu ndauma Eldoret ya ndacoka gũthama Eldoret ndathamire nĩ ũndũ wa corona yambia 2020 hĩndĩ rĩu ũrathiĩ no menya nĩ kũhũku ndahũkaga na hau hakũhũku ngũhe story kũhũku kwarĩ na challenges ndirikanaga he hĩndĩ kĩhũku rĩ nĩkũrũria ũragia kana nĩkũrũria ndorũragia tondũ ndacokire ngĩte my cousin ngĩmũbundithia gũthondeka indo tũrũragia nake mũthenya ũmwe rĩ tũkĩhũku ona ti kũhũku indo ciĩ bagi rĩu twathi taũni twathiaga wathi taũni ũkaica ngari ũgathiĩ kũndũ ta Rangas kũndũ gwĩtagwo Rangas ũgathiĩ ũkendia kũu yani mitaa yani mageto ũgathiĩ ũkendia kũndũ gwĩtagwo Mailo-inĩ ona twathiaga tũkendia ũguo rĩu mũthenya ũmwe rĩ twakinya taũni ndĩ taũni rĩ tũkĩgera handũ nona taũni ũkoragwo ithondeketwo hagakorwo handũ hathondeketwo hakahandwo nyeki ũguo ya kanjũ he gabandũ hathondeketwo gabara ũguo yani andũ mathondekete matuĩte gabara ga kũgera na magũrũ kereke ngĩkwĩra tũgĩkĩgera hau ndaiguire ndekĩrwo bengo guoko ngai nĩ kanjũ tũgĩkĩrwo bengo tũgĩthiĩ tũgĩtwarwo igoti-inĩ rĩa kanjũ kũu Eldoret tũkambia gwĩtio mbeca twetegeire anga 1000 rĩu na ndĩ na kiburi atĩ ndirĩ na mahĩtia ũranjĩtie mbeca ciake nona tukirega kuriha mbeca icio twari nacio no ukurega kuriha uguo kiburi we kenge kwire mahitia maria onyitagwo na mutumo wandikagirwo ta riu ninge OB ni ri tawo OB uria getwo tutimo mahitia maria twandikirwo ni hawking tukuhukaga indo kwa mandikire ati tukuruga tugatagate wa bara nginya ngari cikaga gwa kugera na nona riu tumana indo ciuma bagi icio tuthiaga kwendia uguo mena evidence ndungihota kumera ati ndungihota kuruga ati ti kuhuku kuhukaga tondu mena evidence ya indo icio cie bagi mahitia riu matinaigua ningi ati twanyitirwo trespass maugire tukuhukaga gatagate wa bara
niĩ rĩ ndirĩ ndathiĩ igoti-inĩ rĩngĩ ũguo ndirĩ na knowledge no igo ndathomerwo mahĩtia rĩ niĩ ngĩigua atĩrĩrĩ ai mahĩtia maya rĩ timo ndĩranyitĩirwo ũguo rĩ ũrĩ hau mũndũ ũragia atĩ unakubali ama unakataa ngiuga nakataa tondũ nĩ wamenya niĩ mahĩtia macio timo ndanyitĩirwo rĩu ndeciragia mũndũ erwo ũguo atĩ wauga mahĩtia timo nĩ ũkwĩrwo wĩtetere niĩ njuge ĩhĩ niĩ ndanyitĩirwo trespass ndianyitĩirwo mahĩtia macio gũkana ũguo rĩ tuge mũndũ atũmagwo rũmande tondũ rĩu ĩyo yuma mentioning rĩu mũthenya ũkerwo cira waku ũgathikĩrĩrio mweri cigana ũna rĩu ningĩ ũikare rũmande tũkĩrwo cira witũ rũgathikĩrĩrio thutha wa wiki ta 2 tũgĩtindĩkwo rũmande tiga tutanakinya rũmande rĩ handũ cira haha twerwo tũrute ngiri twarega rĩ mũthenya ũcio rĩ kwandirikanaga kwa ndigĩrĩga kwarĩ mweri 9 wa 10 kwarĩ 2018 mweri 9 wa 10 rĩu rĩ tũtiatwarirwo igoti-inĩ na kwarĩ Friday nĩ mweri 9 wa 10 kwarĩ Thursday mweri 9 wa 10 rĩu rĩ tũgĩthiĩ tũtiatwarirwo igoti-inĩ mũthenya ũcio tũgĩtwarwo cell no igua nĩ mweri 9 na nĩ Thursday Friday rĩ nĩ mweri 10 nĩ holiday ya Moide mũtingĩthiĩ igoti-inĩ Saturday nĩ weekend Sunday nĩ weekend mũtingĩthiĩ igoti-inĩ igoti mũgathiĩ Monday ũguo cell ndakomire thikũ icio cigana ngĩkoma Thursday ũtukũ Friday ũtukũ Saturday ũtukũ na Sunday ũtukũ thikũ 4 ũkomaga cell ũkomaga thimiti-inĩ rĩu Monday tũgĩtwarwo igoti-inĩ nĩho twathire igoti-inĩ tũgĩthomerwo anga mahĩtia macio ngĩigua mahĩtia timo ndanyitĩirwo niĩ ngĩmwĩra ngiuga ndina macio timo yani ngĩkana ngiuga nakata ngĩrwo rĩu listen case yako itasikizwa date fulani story yo by the way ndĩmĩheanĩte na ĩtagwo political cipher nĩheanĩte story ati juzi nilitiwa pingu nimekanyaga nyasi ya Madago arĩ governor hĩndĩ ĩyo juzi nilitiwa pingu nimekanyaga nyasi ya Madago akirota kioti kufika kotini kesi nasoma vingine rumande nikasukumwa juu ilibidi mimi nikane nĩheanĩte ka story kau ũguo tũgĩthiĩ rumande haya tũgĩikara wiki ya mbere rumande gũkũ kũhana atĩa ĩgĩkĩa story ya rumande rumande wĩra mũnene ũkire kĩroko kwanza kĩroko no wĩciria andũ makorwo manyitĩirwo nĩ mapasta makorwo manyitĩirwo mũkire kĩroko thaa 11 we maretu marĩa honoki kuhoya kuu kuhunjĩrio bado mũkĩrithio tene mwambie afu ningĩ kĩroko rĩ konyi gwakinya thaa 2 rĩ mũnyue gĩcũrũ kĩa mũtu wa ngima mũnyue cũrũ ũcio gwakinya thaa 5 mũruge mũrĩe ngima njĩthĩ ti hĩu alafu nyeni nĩ mboga ĩmwe rĩ ĩratinangio ũguo ĩratinangio na banga maita matatũ ũguo kahũrwo thaburia ĩgekĩrwo maĩ mũtũngi mũgima ĩgekĩrwo cumbĩ ũguo tuge ngima ĩyo ndũrati ngima ya nyeni nĩ ngima ya maĩ ma cumbĩ tondũ nĩtũrarĩa ngima ĩyo na maĩ ma cumbĩ ĩyo nĩ thaa 5 gwakinya thaa 8 rĩ nĩrĩo mũrarĩa sapa thaa 8 ngima na maboco methĩ kuma thaa 8 mũkarĩa rũciũ kĩroko rĩu mũkanyua cai mũkanyua cũrũ gũtirĩ cai kũu reke ngwĩre twarĩo nĩ nda kũu wĩra rumande ndũhetwo gũtirĩ wĩra ũrutaga mũbungo nĩwe ũrutaga mawĩra rumande gũtirĩ wĩra mũrutaga no gũtinda kũu rĩu wĩra mũnene kũu nĩ kũraga nda tondũ gĩko gĩkũu gũkũ mũgutho gũkũ wĩra no kũraga nda guys ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mũnene kũu tũgĩikara wiki ĩmwe ngĩona gũkũ nĩtũgũkuĩra tondũ kũu mũndũ endagia ũkendia nginya nguo cia mwĩrĩ ũheo irio kũrĩ andũ mena connection andũ arĩa mohetwo njĩra rĩ nĩ marĩaga tuge nĩ marĩaga wega rumande tondũ mũtiũtĩ wĩra mũrutaga nguo cia nĩkĩo marĩanagio ũguo rĩu kũu rĩ kũrĩ andũ mena connection magĩraga irio njera magoka makamwenderia rĩu ũkoraga nako tondũ ndũrĩ na mbeca kũu ũrendia kĩ nguo iria ciĩ mwĩrĩ ũkendia burana ũkendia iratũ ũikaraga magũrũ matheri kũu kũu nĩ twatecekera twarĩ na wiki ĩmwe rĩ ngĩona gũkũ rĩ ndũgũkuĩra ngira kazini yakwa rĩu gũkũ twĩke atĩa tũgĩthi tũkĩaria na he mũthigari wakoragwo twambĩtie gũthondeka ũrata nake
Kithi ngimuhe story yakwa ni ngimwira kiria ndanyitĩirwo na yarĩ mistake yakwa niĩ yani ndiamenyaga mũndũ akana mũndũ eragwo Ciroka kiri mũthenya ni ndeciragia yani ngĩmuhe story yakwa akĩnjiguĩra tha ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ngĩmũhenia ndetĩtio cash bill ya 1,000 ũrona nĩ gakesi kanini yani ngĩmwĩra atĩ ndetĩtio bodi ya 1,000 atĩ nĩguo cira wakwa wĩkĩre atĩ rĩu cira twana tũngĩraheo mbere ya andũ tokĩruga no rĩu 1,000 yarĩ ya cash bill ya twerĩtwo twakana cira rĩu twatwara rũmande rĩu mũthigiri ũcio arĩ mwega mũno akĩaria na jaji rĩ jaji nĩ cousin yakwa maririe nake ona ti ndaria na mũthigiri ũcio nĩ cousin yakwa akĩaria na jaji ũcio rĩ agĩtĩkĩra akiuga thiĩ mwanake ũcio amũkore kĩrĩa ofici yake akĩmũkora ofici yake agĩthiĩ akĩmũtarĩria rĩu jaji nĩguo amũragia mwaregire gwĩtĩkĩra nĩkĩ mũndũ etĩkagĩra mũkahũmũrwo cash bill ya 1,000 mũkainũka rĩu mũthi mũkauma yani kĩambĩta kũmblame no rĩu akĩmũthikĩrĩria akĩmwĩra ũkũrĩha 1,000 na no nĩ ũgoka mũthenya wa cira mũthenya fulani akĩthiĩ akĩrĩha 1,000 na agĩthiĩ agĩka atĩ agĩthiĩ agĩetha mbeca na kũu nĩ cukuru kĩrĩa agĩthiĩ agĩetha mbeca na kũu ũguo kũihũrĩrĩria ũguo ciakwa ciarĩ thĩinĩ kana we no thĩinĩ niĩ ndakĩndigire thĩinĩ athiĩ kwaria na jaji rĩu jaji amwĩra jaji amwĩra rĩu amwĩra we ũrĩhe 1,000 no ũgoka mũthenya wa cira agĩthiĩ agĩetherera face to face ndarĩ na mbeca ciakwa no ciarĩ M-Shwari rĩu athire gwetherera kũrĩa athire gwetha akĩmwĩra tũgacokia rũciũ ndaruta M-Shwari agĩthiĩ akĩoya 1,000 agĩũka akĩrĩha kĩrĩa agĩũka akĩrĩha jaji kĩrĩ gũkũ kwa jaji rĩu ngĩgĩrwo rũmande na rũmande ndaumire ũguo kwarĩ hĩndĩ ĩyo rĩu kwarĩ 2018 rĩu Nairobi naguo ũgũka Nairobi rĩu nakuo rĩu hĩndĩ ĩyo 2018 Nairobi rĩu ndokire 2020 rĩu corona yambia rĩ corona yambia rĩu nĩrĩo ndambirie mbango ici ũrendia rĩ ũgakora yani andũ marona kĩndũ kĩu andũ metigĩrĩte corona town hĩndĩ yoka ndona kĩndũ kĩu ũrendia kĩhutĩtio nĩ andũ aingĩ yani marona nĩta ũramatwarĩra corona ũguo biacara ĩgĩcoka thĩ ũgakorwo ũrathiĩ ndũrendio na ciringi ona gũtirĩ andũ marakũrora rĩu nĩrĩo ndonire yani ũkona by the way nĩngoragwo mentionĩte story ĩyo kĩrĩa-inĩ he rwĩmbo ndutĩte rwa corona rwĩtagwo Eyes of the Darkness nĩngoragwo heanĩte story ĩyo atĩ ndaheanaga yani ũrĩa hawkers wanaonekana kama agent wa kusambaza virusi kiki rĩu nĩkĩo ndaumire Eldoret town wona ũratinda nyũmba ndũrendio na kĩ nyũmba ĩno nĩ ĩrarĩhĩrwo na nĩ ũrarĩa kĩrĩa nĩ ũrarĩa nyũmba ĩyo nĩ ĩrarĩhĩrwo na nĩ ũrabatara irio ndauma rĩ ona ndinamboka Nairobi ndauma Eldoret rĩ ndambire kũinũka gĩcagi ndainũka gĩcagi rĩ ndinũka gĩcagi rĩ ngĩthiĩ ngĩona kawĩra kũhũra kagoto he mũndũ twathiaga tũkenja mahiga gwake mũgũnda twenja mahiga nake mũgũnda rĩ twamenja rĩ tũgoka tũkamahũra kagoto twamahũra rĩ kagoto kau rĩ agatũrĩha he kĩrĩa he hurumbarũ rĩ atũrĩhaga 100 alafu kagoto kau akendia 120 we ararĩo gĩbaũ ũguo rĩu ithuĩ ũkarĩigana wakora mũthenya ta rĩngĩ nĩ ũrahũra hurumbarũ 3 no rĩu mũkarĩhwo kagoto kagoto kanyu kagũrwo ona goko gakũnina ihinda rĩigana atĩa karĩa kagũrwo gaku kagũrwo kagoto hurumbarũ cigana ũna ciaku nĩ ici ciakwa nĩ ici haya rĩu rĩ ngĩhũra kagoto ũguo mbeca ndonaga ngĩingĩrio mayangu akĩnjingĩria ciama ici cia atumia ici mũrutaga thutha o mũthenya twarutaga 100 o mũthenya twarutaga 100 o mũthenya 100 twaheo kĩama rĩ tũheaga 10,000 na kĩndũ rĩ ngĩgũra gacaũ ndagũra gacaũ gĩcagi ngĩgũra gacaũ gatume thutha wa gũikara mweri ũmwe rĩ nĩrĩo ndahokire ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo yani mayanti ndamwĩrĩte anjethere wĩra akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra he handũ honeka getha document fulani na fulani rĩu gacaũ gaka nĩko ndendirie ngĩetha madocument ma rĩu magũka gwetha magũka kĩrĩa ngĩetha madocument macio
ngĩũka rĩu ngĩambia wĩra ngĩona wĩra rĩu Quickmart rĩu ũguo nĩguo ndokire Nairobi ndokire nĩ ũndũ wa gwĩka atĩ nĩ ũndũ ndona wĩra ũcio wa Quickmart rĩu ngĩũka Rũai rĩu Rũai nĩkuo njikaraga rĩu nginya ndagĩka ĩno njikaraga Rũai nĩ njikarĩte hĩndĩ ĩyo nĩ kuma 2020 thaa ici nginya thaa ici ndagĩka ĩno bado ndĩrĩ o Quickmart no kuo ndĩraruta wĩra nginya ndagĩka ĩno. We ndĩrona ũraina nyĩmbo ici cia tagwo kũrap kũrebeta kũrebeta na Gĩkũyũ nĩ kũrebeta nĩ kũrebeta kwaria ihenya na kanua nĩ wakĩigua nginya mwarĩria wake rĩ kũhĩgĩcithania ciugo tuge ũguo mwĩrori nĩ akĩigua nginya mwarĩria wake nĩ ihenya wakwa nĩ pore pore. We ndũrĩ weciria kũina mũgithi reke tuge no nyende no ndirona ta ingĩhota no mũgithi o ũguo auga ndĩraria ihenya kũrebeta mũgithi wendaga kahora na wendaga masingers yani andũ no niĩ nĩ kũrebeta ndĩrarebeta kũrebeta rĩ nta poetry na mũgithi ndũkoragwo na maũndũ ta macio mũgithi ndũkoragwo na wĩ poetic mũno yani ndũkoragwo wĩ poetic ũguo mũno ũguo nĩkĩo nyonaga kũrap nĩkuo kwega nĩguo ngahĩngĩcithania ciugo ũguo niĩ kiugo kĩmwe rĩ no ndĩkĩhe meaning no ndĩkiuge no kiugo ta kĩmwe no ndĩkiuge maita na meaning ta inya rĩu for example rĩ ta rwĩmbo ta freestyle ĩyo ĩtagwo ya drill ĩyo ĩtagwo drill freestyle ĩyo he ta hĩndĩ njuga atĩrĩrĩ nĩmicaga ndĩ mwana ngĩthakĩra Maria ngera mami ngwenda nyama tingima na Maria akanjĩra ndĩ mwathani ta mwana wa Maria na kanjĩra ngirage andũ agima Maria nona nĩmicaga ndĩ mwana ngĩthakĩra Maria ya mbere ĩyo ĩti Flood ĩyo nĩ Maria ya mbere Flood ngera mami ngwenda nyama tingima na Maria ya kerĩ nĩ milk nĩ iria nona ĩyo nĩ meaning ya kerĩ ya Maria nona ĩyo nĩ meaning ya kerĩ ya milk ngoga akanjĩra ndĩ mwathani ta mwana wa Maria yani akanjĩra ndĩ mwathani ta Jesu mwana wa Maria tetagwo Jesu yani Jesu tu mwana wa Maria akanjĩra ndĩ mwathani ta Jesu akanjĩra ndĩ mwathani ta mwana wa Maria nona meaning ya gatatũ Maria Mary na akanjĩra ngirage andũ agima Maria nona rĩu ĩno Maria ya kana rĩ ya talking nona ũguo rĩtwa rĩmwe rĩ no ndĩriuge maita ta mana kana ona makĩria nĩkĩo nyendete kũrebeta tondũ yani ena ma word play ma punchlines no mũgithi rĩ okay ndũrĩ na maũndũ macio na niĩ nĩ nyendaga yani gũkorwo ndĩ creative in a way ciugo cia mũico ngĩra mwĩroreri ũngĩmwĩra atĩa kĩrĩ mwĩroreri no ndĩmwĩrire nĩ ngũbatara support yanyu mũno no ngore YouTube Jazzy Boy JAZZY TikTok Rapper Jazzy Boy Facebook Rapper Jazzy Boy subscribe ũngĩ no ũnjĩte ta tũshow ũguo okorwo wĩna ka event ũguo no ũnjĩte perform namba yakwa ya thimũ nĩ 0731 nĩyo namba ĩrĩa ũngĩngora nayo WhatsApp kana kũhũrĩra na support mũno hau kwanza YouTube mũgerie kuni push yani nginya kĩrathi kĩrĩa ndĩriragĩria nyĩmbo ciakwa ikinye gũthakwo redio-inĩ TV-inĩ nĩ challenges irĩkũ nyingĩ mũcemanagia nacio gũkũ challenges ya upcoming challenges ya mbere nĩ kwaga support rĩu kwaga support kũrĩ ta rĩngĩ ta aciari matiraga support ngĩkũhe rũgano ũrĩa aciari akwa makwĩra wambe ũthome ũguo ũkahaya kwaga finance ndũrĩ na mbeca cia kũrekondi rwĩmbo studio nĩ ũrabatara kũrekondi rwĩmbo nĩ mbia video nĩ mbia tarĩu kũrekondi rwĩmbo rũrũ rwanyu rwĩmbo tarĩu rũu ũraina rĩ rwa marebeta rĩ rwĩmbo rũmwe nĩ mbia ta cigana ũguo okay kũringanaga na studio ĩrĩa wathiĩ o studio ĩna bei yake tarĩu ĩrĩa niĩ ngoragwo rĩ ta niĩ ngoragwo nĩ ũkoraga ta audio ĩmwe ũrarekondi na 5,000 video nayo nĩ ĩrabatara 15,000 unaona rĩu nĩ ũrabatara mbeca rĩu challenges iria nyingĩ nĩ kwaga icio mbeca funds unaona icio cia gũbandi rwĩmbo alafu wahũthĩra mbeca icio ciothe rwĩmbo ta rĩngĩ wakora ta rĩngĩ views iria ciĩ hau views andũ 100 nĩo merorera rwĩmbo rũu yani ĩgakũ discourage nĩwona tondũ yani ũkona ĩgatuĩka gũkorwo nginya ũgakinya ũkona rwĩmbo nĩ ta liability
Ona okay dadi challenge cio by the no ndimiugaita he verse da thondekete ya kiria irarĩrĩria ũhoro wa challenges icio njugaga my mom on a phone like my son naumia, sina pesa hata ya food mwanangu utanitumia. Mom sina pesa mbona utaki kusikiza, usanii hailipi acha tuanze na sikiza. Liberty wanatucheza 20 yetu asilimia, wanachukua 80 na mimi ndo niligharamia. Nikatoa audio na video nikalipia, na nikitaka interview mazina toboka pia. Pesa nalipo na mdundo hata haifiki 100. YouTube sitataja no jugire ndiyo fudhi. Watch time wanataka reke juge mena guthi. Kwa radio mimi sichezwi derari uone kogodhi, na mabesti wananienjoy atejazi moini godhi. Shows nikipata wanadai exposure, promoters ni wanyama tanadai kuwa pocha. Rap msapere rap nikishema usisikize na vyoshema, wewe sikiza nachosema. Nimechoka na kurap juu hata hamtasikiza. Producer zima beat ni time yangu napoteza. Yani urekodaga rwimbo yani wagia wa ududhani wa kuhudhira besho ciothe wakora rwe nginya rutire na views nginya ukagua tu oko kwira. Yani icio nicio challenges iria nyingi mundu ahatukagira. Tukiuga ni kurekereria ri we no wende mukona gikaro na baba wanyu muguciari? Kenjuge ca ona maiciria macio ndire na mona hanini. Korwo ni abataraga ri ni angianjithiriria ndamubatara ici ndiramubatara to be sincere thaici ndiramubatara ria ndamubataraga no hindi yo ndathomaga ni yo ndamubataraga kundihira bithi kwitereria kuhe irio kiki hindi yo ni yo ndamubataraga hindi mami astraga nginya mami akiandikwo mawira ma maid akiruta macie barua kuremia. My mom alistrago kurema mafuti maige ili tule na tukunywe ali na maruti maige, and back them days dali na waganu mwingi nilisanya choni ya madhagagora madhiti maige. Okay, zile mastrago hiyo time yenye mama alikuwa na struggle hiyo ndio niyo damu fatara thaici hiyo to be sincere damu fatara huo I don't think so. Tuhuthirie rwimbo rũu rwa Daddy Nĩngũthũire tukiuga nĩ kũrĩkia. Nĩ wahuthĩrire moitũ Daddy Nĩngũthũire. Fuck my dad agĩenda ũgĩkia mũkũ Daddy Nĩngũthũire. Fuck my dad ũkĩhikia mũkũ ũngĩona kene ndĩmũthũire. Fuck my dad umenyaga ndĩaga kĩ Daddy Nĩngũthũire. Fuck my dad, I ain't worried but I think I'm a love child. No, I ate my daddy was an idiot. My mama alinizaa akiwa darasa la 7, akastruggle kunilea bila msaada wa baba. She was 16 that ahead of tender age. Sasa vipi ageni raise bila salu bila wage. So mom akakuita shule aende katafute kazi, na Juhana masomo so akawa kija kazi. Sasa hizo mjiga mnaita daddy yako busy na mapoko, ama labda kwa kwate hiyo tuko othe na kiroko. Agashoka kuo ate niko ruta roko nikyo dauga nume fafadigo tabura undoire. Weciragia ndio tofora takimake nino ndoire urohe ando gicoga tondu baba Nĩngũthũire. Na rũimbo rũu nĩ rũramukinyira by the way? Obviously nĩrũmukinyire tondu tumete gicagi kimwe nake na andu rwakinyire andu ingi gicagi ni rwamukinyire, although ndikiwe reaction yake ta tutikikoragwo in good terms ona tutiranagĩria tutire twacemania nake ni njui ni rwamukinyire tondu rwigukinyira maneiba ni rwamukinyira no uria itaĩ uria ari atire maneiba namo maroina maneighbors ma fans mari na mixed reactions. Kuri mundu urona atiriri no aheana story iria mundu andu aingi mendaga kuheana, yani story iria andu aingi mahatukagira no ndangihota kumiheana tau ni aretigira watu watanijaja yani na ni aretigira nguruma baba andigire kirumi, yani ni metigagira uguo no ni riu mimi ni msanii kio cha jamii uguo, yani ni representaga aria matari na thauti, ni thauti aria matari na thauti uguo nikio ndainire uguo. Okay, kuri acio riu aria acio ni aria ma good response aria mari na positive kiria age ni aria monaga ni urehi ndubatie gukwira baba wanyu uguo onokorwo yani ndakurerire niwe wa guciarire no mufatare sijui kunyaga kurathimwo. I don't need that. Ndirabatara kurathimwo ni baba ko ni kurathimwo no ngane ndathimirwo ni Ngai no ti baba angienderire ria ndamubataraga thaici ndiramubatara. Niĩ na niĩ rĩ ndikĩrũgamagĩra andũ arĩa ona niĩ matarakĩhota tũtikinyie korwo rĩa gũthikĩrĩirie mwĩroreri reke tũkĩtirie tabarĩra ĩno itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũmĩtirie hau toguo mwakĩigua link ĩno ĩ haha thĩ wa screen yanyu mũteng'ere mũno thĩinĩ wa channel ya Kanda ĩno
muthie muhinye button yandikitwo subscribe na muthie watch video kuma kiambiriria nginya muthia, muthie muthikiririe rugano rwa kanda ino na njira ya uini. Ningi kiumira ri kagitwo Mwandua wa Mwangi, nake mwerekeri witũ wa muthenya wa ũmũthĩ ri agitwo Kate Infinity. Nginya hindi ĩyo ĩngĩ nĩtwĩrĩgane.